ceceni ya Inooro TV. Githika mwiroreri hwaini wa muthenya umuthi na hwaini tugukorwo tukirora guthaitira arwaru a stroke. Stroke ne tugaga uhoro wigie gukua mwena umwe kana gukua ciiga mwena umwe, na icio nicio tugukorwo tukirora hwaini mwega huyu mwa mweri nya September 2025 muthenya mwega wa Thursday tugacokeria Ngai ngatho. Twina Susan ni physiotherapist tago Susan Wangari Nzane ajira kuoneka harati kuria Muranga, na tugukorwo tukirora atire hitarigi kwanyu mucii tondu turariri haha hindi ngindirakwira ati ukiuma kuri mirimu ya ngorere tongoretie hari horo wigie ikuo, turacoka hari mirimu ya uhoro wigie cancer, tugacoka hari uhoro wigie mirimu ya respiratory yegamine na maundu ta macio. Ningi uhoro wigie stroke naguo ni wongererekeire muno hakuhi hari kurehe ikuo, na ni ucokete guthie tari guku gwitu mlima ugakora micii tano ndungiaga mucii wina murwaru wa stroke. Nema. Susan abo tugeithika mwira tumere uria tuguthaitira, na ningi uririkane kiuria giaku ni karibu sana 22488 nigetha tote guteithania. Karibu. Thangi muno Wambui, mukenu muno gukorwo haha. Thangi ni kanya gaka ningwenda kugeithia mami witu haria buruburu, niramenya ni eroreire. O buru, okay. Mugaga ekaharati asa buruburu augire reke arie maica Nairobi hanini atanathie kaharati. Ni wega. Then kuma hau uguo ni wega nigetha hita ringi tuhote gukorwo tukimenya stroke wa mbere twiririkane ni ki kana turauga atia. Stroke wa Wambui tugaga ni riri ni hakiri kwaga gukinyirwo ni thakame, na nitwe wega ati thakame niyo ikoragwo ikuwite kindu twitaga oxygen kana riera. Koguo thakame no yaga gukinyira handu hamwe kana pati imwe ya hakiri, handu hau hakagea na kindu twitaga gukua kana kindu twitaga infarct. Ngakorwo ni hena kindu kiu twitaga gukua kana infarct, murwaru uyu akagea na stroke. Na stroke ihwanaga atia, murwaru uyu ugakora ndari na hinya guoko-ini kumwe, haha mwena umwe wa guikara na kuguru-ini ndari na hinya mwena umwe, tugaga one side, mwena umwe ukauga ni nduri na hinya uria bataire. Inakorwo mwena umwe ni tuge ni wa right, ukoraga muno stroke ino ihurite mwena wa left wa hakiri-ini. Akorwo ena stroke ya left muno hakiri-ini, stroke iyo ihurite mwena wake mwena wa right. Iyo ni twitaga stroke. Na gitumi gia stroke ni tuga niki ni wa mbere tuga ni hakiri kwaga gwika atia gukinyirwo ni thakame iria ikoragwo ikuite oxygen. Kwina maundu meri maria matumaga hakiri yage gukinyirwo niki ni thakame iyo. Wa mbere ni mikiha ya thakame gutinika. Ni ta muberethi wa mai watinika u, mai ni magaga gwika atia, mai ni magaga guthie. Koguo wa mbere ni mikiha ya thakame gwika atia. Wa keri ni thakame yanyitana. Thakame yanyitana hakiri-ini igatuma mikiha iyo ni yanyitana na yanyitanira mikiha-ini ya thakame. Yanyitanira mikiha-ini ya thakame igatuma gucera gwa thakame ukaga gukorwo uria gubataire. Koguo mundu akagea naki na stroke. Koguo macio ni mo maundu meri maria matumaga mundu agie na stroke. Igutinika kwa mikiha kana thakame kanyitana igatuma mikiha ya thakame ndegeka atia, thakame ndegacere uria ibataire. Na koguo gicunjĩ gia kiri wa njira tutigukorwo na iratu ici ndaihu cia mikanye, ni tukuhota gukorwo tugiuka nigetha tukunie practical ciuria murwaru wa stroke abatie kumenyererwo. No mbere uguo ni gukoragwo na mithemba itiganite ya stroke. Ni iriku iyo Susan turirikanie? Niyo tuga hena mithemba iri, niyo tuga hena hemorrhagic na ischemic. Hemorrhagic ni gutinika, na muno irehagwo ni mundu uria wina kindu twitaga high blood pressure kana gutengira gwa thakame haraka muno. Koguo tondu thakame ni iracera haraka muno gukira uria bataire gucera ni kihayo gakorwo na pressure nyingi. Akorwo pressure yo ni nyingi muno ndingihota kunyitirira ugakora mikiha yo ni kite atia ni ya
myasthenic ino ingi twitaga ischemic iyo niyo ndakwira atiriri no ikorwo thakame ni nyitanite thakame no yanyitana igathie ikabloki gucera wa thakame hakiri-ini koguo ya bloki thakame kaga gucera uria bataire yaga gucera handu hamwe hakiri-ini akaga gukinyirwo ni thakame aga gukinyirwo ni thakame agakorwo na kindu twitaga infarct mundu uyu agakorwo na stroke koguo tukoragwo na mithemba iriku mithemba ire imwe twitaga hemorrhagic na ingi twitaga ischemic good haya riu ni tucoke tuthie na mbere nigetha turirikanie mwiroreri atiriri maundu maria mangicungireria stroke kana risk factors iria cingiiga murwaru gukorwo ati no agie na stroke nigetha twambie kwigitira twiragwo tiki kwigita tiguoya wa mbere reke tujokere hanini uria ndauga high blood pressure na high blood pressure ri kindu kiria gitumaga mundu akorwo na high blood pressure ni kindu tugaga ni riri ni cholesterol kana maguta maingi muno mikiha-ini ya thakame koguo maguta mongerereka mikiha-ini ya thakame gatuma mikiha ya thakame ikanyiha mikiha ya thakame yanyiha thakame igaboco guthie haraka muno tondu mikiha ni mikundereru koguo kindu kimwe ni gukorwo na cholesterol nyingi iyo ni tume wike atia ni tume ugie na stroke kindu kingi no uguthwo hakiri-ini mikiha iguthwo yage guceria thakame wega kindu kingi tugaga ni diabetes no diabetes nigetha ugie na stroke ri ikoragwo ta complication ikoragwo na ta complication ya diabetes ukagia na hypertension igatuma ukagia na na stroke macio ni maundu maria mangituma ugie na stroke kana ndwari cia hakiri tuge meningitis kana kwina tukiundu kana no korona kwina kindu kingikorwo kiramera ni kumera kweli gukura thagio wa mbui gukura hakiri-ini gigatuma mikiha ya thakame igakorwo ni mihinyiririe muno koguo ndigutuma thakame cera uria irabatarwo koguo kwina maundu maingi macio no manini tu maria matumaga ugie na stroke ni hari riu ndariri kana maundu tungirora uguo undore su kana urore murwaru nginya mwiroreri ugie uyu stroke ni ramucema kuma hanene wa mbere ni kwaga kunyua akorwo ni uthiete thibitari ukerwo wina high blood pressure na nduranyua dawa ciaku uria ubataire stroke yukaga na stroke ndigukwira ati ni guka rucio igukoraga hindi yo na ndikuheaga warning yukaga tu o rimwe koguo kindu kia mbere muno wa mbui miaka iria ndutete wira thibitari-ini nyonete arwaru aingi aria magiaga stroke ni murwaru ni ageire high blood pressure akanyua dawa umuthe akauga agatiga akauga reke ndehe thiko 2 thiko 3 nigetha akanyua ringi kana nigetha akanyua dawa ringi kana ukakora atiri erirwo ndiwe nyua mai mena cumbi ndiwe mena ndimu ni maguguteithia guikurukia pressure na ni maheni koguo muno nyonaga ni arwaru aria maregaga kunyua dawa cia pressure ukora mundu ni atigire kunyua dawa cia pressure ore murucini agokera akakwira ndagitari riu tondu ni tuonaga arwaru acio ni nyendaga kumenya atiriri niki giakanikire akwira ndathire bafu ngigwa ndithi rimwe ona ni andu mokire makinjoya kana ndathire ndaumaga nja wa murango ngiuga ni kuma nja wa murango ngigwa ngirigwa niki kuguru gwakwa kwaga hinya na niki moko makwa maga hinya kumbe niki kia mugutha ni stroke ya mugutha ugithuthuria wega murwaru uyu ri tuge ni ari na pressure akiaga kunywa dawa kana kindu kingi ni riri kwina kindu kirakuririra mutwe-ini na taringi murwaru uyu ndareka atia ndaramenya macio nimo maundu riu mangituma agie na stroke okay aya na riu hi taringi ni habataranagia emergency uria mugutangikira murwaru nigetha ukinye kuneo ati riu erwa ati riu ino ni tuona tutingihota undu ungi reke tumunengere physiotherapist murwaru uyu ithui ona tutana muona wa mbui wa mbere onekaga ni ndagitari na tumwitaga medical doctor nigetha akarora atiriri murwaru uyu niki giatumire agie na stroke ni high blood pressure reke tuthondeke kwanza high blood pressure magatigirira ati high blood pressure yake ni yagira sawa
koguo murwaru uyu agiuka gwitu high blood pressure yake sawa kuhura kwa ngoro tondu na mathina ma ngoro no matume ugie na stroke sorry ni ndiganirwo kuga uguo mathina ma ngoro no matume ugie na ki no matume ugie na stroke koguo ndagitari akarora riri murwaru uyu nike giatumire agie na stroke akorwo ni mathina ma ngoro agathondeka mathina ma ngoro akorwo ni high blood pressure akahakikisha murwaru uyu ri ni aranywa dawa cia pressure koguo murwaru uyu agiuka gwitu stable kwanza tutiraga murwaru atari stable tondu wa mbere physiotherapy ikoragwo mazoezi na mazoezi ni matumaga pressure ikahaica muno koguo akorwo murwaru uyu kindu kiria giratumire agie na stroke ni high blood pressure kwanza tukatigirira ati pressure yake ni akorwo ni akorwo sawa pressure yakorwo sawa ndagitari ni amurora niguo riu okaga gwitu na ni turoraga maundu maingi tiga o pressure turoraga kuhora kwa ngoro tukarora urugari wa mwiri tukarora murwaru uyu arahihia atia na murwaru uyu ahuana atia kwina maundu maingi muno turoraga kamwira twanjitie mazoezi ningi turutaga wira twi andu aingi ni ngoria ndagitari wakwa ciuria nake akanjuria ciuria turutanagia wira hamwe akorwo ni irio cholesterol tuge ni irio tuge ni cholesterol nyingi muno thakame-ini niguo tugeta nutritionist tukamwira atiriri nutritionist tuteithie gutara murwaru uyu uria arafa kuria nigetha cholesterol nyihanyihe koguo turutaga wira twi hamwe muriti twi timu twi hamwe we he fata na hii tarige thiko ici mukirora arwaru ndiye niki kiratuma atumia tene nurakoraga stroke ndiroka muno tara tha ici niki gicenjetie abui gwiciria ni mirire wa mbere ni mirire ugakora riri andu uria mariaga tene ti uria mararia thaici koguo ugakora cholesterol ni rongerereka mwiri-ini na ndukumenya kindu kingi ni gukoretwo na andu aingi maratara andu muno ugakora riri mundu arakwira atirire ndukanywe dawa cia pressure ikuuna ndikuga atia no angimuga ikira no ne tumataro twana hau twa Google kana Google ona internet ni tumite andu makaga kunywa dawa ukakora riu andu ni maratigana na dawa iria ndagitari yao mairite macinywe mageka maundu mao na matira mateithia gwiciria macio nimo matumaga riu thiku ici gukorona andu aingi muno maragia na stroke ta stress no icungiririe stroke maybe mundu ni akuire mirigo mingi muno ya muturire maundu maramuthumbura na thiini no icungiririe muno na yukaga hagutuma mundu agakorwo na high blood pressure ugakora na muno ugakora mundu uyu narakwira ni araturwo ni mutwe muno na wira wake no kunywa mara moja o akanywa dawa cia ruo cia kumuteithia riri cia kumuteithia ruo rwa mutwe ruthithi ni wanyita kiu nikio gitumi gwiciria niguo nacio ni meguturiha murehe bia nigetha turihanie tondu ndagitari ni amufeva muno na he fata nigetha makarehe bia nigetha ona ithu tugakiona mbeca cia gutwarithia na mbere wira but anyway tugithi na mbere kiuria giaku 22488 oro ndumwe nona nginya thiini wa uria ndagitari Instagram uria ndagitari X na kana nginya thiini wa kindu gigutwo TikTok twikuo turumirire tu follow na nigetha wone maundu maria tugwikagirira kuuguo na makiria mauguo YouTube ndukariganirwo ati thiko citu na Citizen Digital uguo ni kuga ati tavarira citu ciothe na session ciothe cia Raw Media ci hau ati nginya thaa icio githini uguthikiriria radio wifara ni ukwirora TV wifara yani TV yaku thimu-ini yaku uguo ni guturageria kuga koguo macio mothe ni ugutukora wathi page ni Inoro TV urona kuo uria kiuria giaku ni tondu ntuguka nigetha riri ni twitarengi mwena baba wanyu ena stroke muci mwena mamu wanyu ena stroke muci ekumenyererwo atia uri afatarete tu guikara thi tumuiguire tha asha ni turafatara kumuteithia nigetha ahote guikaikara matuku maingi nigetha one wendo githi muraru ndekuhona weka fio na haraka niki gitumaga mo treat physiotherapy ya stroke na ya total knee na ya total hip replacement ta emergency no reke muno tuke hari stroke tugaga atiriri stroke kindu kimwe koragwo ni atiriri tugaga eke njuge saying ino na githungu ni ngwiciria ni ukudeithia kumitauka
The earlier the better. Kafatene Kafatene. Kira gushererwo. Todo wajia physiotherapy ya murwaru wena stroke tene murwaru uyu ni ahotaga kuhona haraka na kuhona wega. Ningi mwiri wake ni ukoraga na kindu twetaga neuroplasticity, hakiri kuririkana. Ririkana murwaru uyu ni athiaga ni aikaraga thi ni arugamaga atanahoro ni stroke. Riria ahoro ni stroke maundu macio ni makakorwo ni mathiete thi. Hakiri yake eno hoti wa kuririkana uhoro ucio no ningi riri hena kahinda ka mweri umwe tugaga mweri umwe wakeria mweri uyu umwe hakiri ikariganirwo ni twetaga neuroplasticity. Hakiri yake ena ohoti wa kuririkana ni wanyita wabui na nikio tugaga murwaru wa stroke aya na stroke ndagitari ni akwira riu thie wethe physiotherapist kana murwaru mutware physiotherapist kaigwire murwaru ucio tha ndukamwira reke tumuhe wiki igiri ahuruke reke tumuhe wiki igiri aigwe wega kire ureka ni gucokia murwaru uyu thutha wendaga tukanjia physiotherapy immediately kana hau ni undu wa kindu tugire ki neuroplasticity ohoti wa hakiri yaku gwika atia kuhota kuririkana uria wari utanahoro niki utanahoro ni stroke kiu nikio gitumi kinene kiria tugaga atiriri ajia physiotherapy akoro ni wahoro ni stroke ajia physiotherapy hau nigetha ukahota kuhona haraka na ukahota kuhona wega. Ni tuonaga rimwe ni gukoragwo na andu megwita physiotherapist muci aria mena hinya wa besha ungihita ringi andikirwo athie physiotherapy thiini wa center ya hakuhi nake no munye dispensary na health center imwe citiri kugwe gufatara guthie taringi ku center yao kuro mundu e Murang'a level 5 na kuria kungi na hi taringi ni maundu mariku mangitugika muci tuge mundu darahota ku afford besha cia kuriha physiotherapist no arwaru aya ithwe twi family no tumekithie exercise tutekuhuthira besha na atia ndakwira gicunju gia kiri tutigukana iratu cici iguru haha tugukorwo tugicenjia nigetha tukorwo tugikuonia atiriri ni atia tukuhota guthaitira murwaru wa stroke muci orodo mwena no tukumokira kiuria giaku 22488 ndugathi haraya. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene takio rio kou na nijui no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 311 kana tucereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect
Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwegari ulire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Were uniwe wajitiriria rangi uyu na ni uraremwo ni kuhura no kambia gutheka. Ndagitari niki we uranegenera niki we gutuma ndetigira makiria angikorwo we ndungindeithia ndukahahure. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mbaka ni twacokereria na tugicokereria twina Susan. Susan Wangari Njane akoragwo physiotherapist na ni turaririria uhoro wa stroke na kunia rorwa stroke physiotherapy iria mafatarite ni gukorwo magika kana mazoezi na macio ni mutukurora ende mbere ugo wina ciuri itiganite thiini wa 22488 na nicio ci haha Wambu nieri ndarigirwo ni stroke mwena umwe ndire ndahota guthie wega nguria atiriri ni ngacoka ta tene njuriria ni nyuaga dawa na gukandwo ni ngandagu. Wabui go mwira atiriri stroke mundu ahoro ni stroke physiotherapy gitumi giaki kinene ni guteithiriria murwaru uyu ahote gucoka ta uria ari hau gabere kana hakuhe na ta uria ari hau gabere koguo wira witu munene ni akorwo murwaru uyu ni ahotaga guthie tukamuteithiriria guthie ndakohota guthie ta uria athiaga atanahurwo ni stroke no ne akohota kuma handu hamwe athie haha hangi akorwo guoko gwake ni kwahotaga kuoya mahiga riu gutikohota kuoya mahiga no kuhote kuoya gikombe koguo ri murwaru uyu physiotherapy emuteithagiriria kuhota gucoka hakuhe kana uria ari atanagia na stroke iyo koguo akorwo ni arahota gutembea tugakena muno akorwo ni arahota kunyita gikombe anywe cai tugakena muno tondu riu ni hakuhe ta uria ari atanagia na atanagia na stroke no akorwo ena ruo kana ndarahota gwika kaundu gaka na gaka no athie physiotherapy ria hakuhe nake arie nao mone uria mangimuteithiriria. Wow, wadirikane mutume ho murata witu na Ngai amaririkane arwaru othe na njira nguhitu amaririkane aya Wambu na hitarege mundu no akinye handu akorwo akiremwo ni kwaria no ningi ni gucokereria arie kiugo kimwe gwa kahinda niguo Wambui murwaru no aremo kwanza thiko icio cia mbere agia na stroke muno ni gukora ingi aria matahotaga kwaria no thutha wa kahinda kanini ni makohota kwaria akorwo murwaru ni akoremwo kwaria kwina andu twetaga speech therapist ndiwe kana ni uri waigwa speech therapist riri kana tugire arwaru aya tumarigitaga twi andu aingi koguo akorwo murwaru uyu ni araremererwo kwaria
no ethe mundu twitaga speech therapist. Okay. Speech therapist ni akumuteithiriria kuhota kuhwaria ringi, kucokerera kwaria. Okay, Wambona Sue, kindly na uliza Sue kama stroke inaweza pata mtu wako in their late 30s ama haina age limit? Kwendaga kucokia na githweri. It's okay, it's okay. Sure, they don't know my kuigwa, that's okay. Shokia tu na githweri kiu. Stroke no iguthe mundu we in late 30s. Iririkana tugire atiriri kwina itumi nyingi. Kwina itumi nyingi no gitumi kimwe no gikorwo riri no gikorwo cholesterol nyingi ni natuma thakame yake ihaice. Kindu kingi ni accident. Mundu no aguthwo mutwe. Kindu kingi ni riri tumor kana kindu kirakuririra mutwe-ini. Koguo stroke ndio imeaka no wega ni kwimenyerera ukarora kiria uraharia ugeka mazoezi ukaemenyerera. Good. Mimi niko na mild stroke na nilikuwa na growth ya kichwa alafu nikakunywa dawa zikaisha. Nimeenda therapy mara kadhaa, natembea, but a lot of burning and feeling heavy, but the burning and electrical shock is too much. What should I do? It's a left side stroke. My name is Esther Pole. Thagio ni kiuria kiu muno hau gwiciria ni thina wa nerves. Na mundu uria ungimuteithia muno ni mundu twitaga neurologist ni akumuteithiri tondu ni uga ni araigwa burning, ni araigwa taracinwo muno. Uguo mundu uria ungimuteithia ri ni mundu twitaga neurologist no amuhe dawa kana no arore thina niki kiratuma igwe arahia muno. Inoro Wambo njuririe kana mundu wa stroke ni ahonaga fiu eko physiotherapy ni nganga wa Wajiro kuma kuri gomena wa kawaida mwana wa Banana. Ambo ithangio muno ni kiuria kiu tukianjia kwariria uhoro wa stroke tutinariririe uria affecting mundu tondu kwina methemba tofauti. Kwina mild stroke, kwina ingi twitaga severe. Akoro muraru ena mild stroke ugukora ni aguthirwo ni stroke rucini no hwaini esawa. Wakora kana ni aguthirwo ni stroke umuthi hindi yo aguthwo ni stroke kuguru kana guoko gutire na hinya no rucio agakwira atiriri ira ndirahotaga kuoya kuguru guku no thaici ni ndirahota kuoya. Ira ndirahotaga kuoya guoko guku no thaici ni ndireka atia ni ndirahota kuoya. Koguo iringanaga na stroke yo hwana atia ni mild. Akorwo ni mild ni ukoraga arwaru aya ni macokagirira maica mao ta uria mari matanahurwo ni stroke iyo. Akorwo ni moderate akoragwo mild, moderate na severe. Akorwo ni moderate kana severe ukoraga murwaru uyu ahonaga hakuhi na haria ari atanahurwo niki atanahurwo ni stroke. Aya twina kiuria gia kuma kuri gomena wa Limuru kia Jane Kiambu akaugatirire hayo Dr. Wambona Jane ani Jane kutoka Limuru Kiambu. My question is number 1, can anyone get stroke hata kama hana pressure? Number 2, I have a neighbor and I believe she has stroke. She doesn't talk but she makes sounds and laughs. She moves very slowly but anafanyanga house chores very well. How can I help her retain her normal talking and walking? Agi mwana wa bui touga rekenya je kwa njia gucokia kiuria kia mbere. Akorwo nduri na blood pressure no ugie na stroke kwimenyerera uria uraria wa mbere kwimenyerera uria uraria. Wa keri ni akorwo stroke no kena accident. Ririkana no kena accident kana tumor. Koguo wawe menyerera maundu mangi tutingigitiriria. Ndungigitiriria kugia na kindu accident kana ndungigitiriria kugia na tumor no gitiriria kugia na high blood pressure. Kirora irio uraria no wigitirire na kuongerera cholesterol thakame-ini yaku na kurora kiria uraria. Koguo akorwo we no hoti wa kwimenyerera menyerere macio mangi tigira Ngai. Kindu gia kere akorwo ni arenda guteithia mutumia ucio athie thibitari no amutware thibitari aroro ni arigitani. Akorwo murwaru ucio ndarahota kwaria
no marekomendi mũndũ tauga speech therapist na korwo magũrũ matirĩ na hinya physiotherapy nĩ teithagia mũno magũrũ macio makahota kũgĩa na hinya na no igwa nĩ arahota kũruta mawĩra ma nyũmba mũtumia ũcio okay koguo na njĩra nguhĩ arwaru a stroke megũbatara gũikara na mũndũ wa kũmateithia hakuhĩ ti andũ a gũtiganĩria mũciĩ marĩika kũringanaga na rĩrĩ mũrwaru ũcio ahwana atĩa akorwo no ahote tugire mild moderate na severe akorwo mũrwaru ũyũ no ahote kwĩĩkĩra maũndũ nĩ sawa na akorwo nĩ severe no mũhaka akorwo na mũndũ wa kũmũteithia aya njĩkĩtwo hip replacement ndeithia na exercise iria ingĩka ndĩna mĩeri 10 rĩu magi nĩ tũrĩka tabarĩra ĩyo ikarorwo haha wetereire rĩo kona Susan haha rĩngĩ ũkamenya nĩ tũgakorwo tũgĩka exercise ta icio iria ingĩhota gũgũteithia aya Wambo, can having muscle cramps very often cause stroke asa Rehe. Na he mundu nginake uratwira one of these days please Wambo feature Parkinson's disease and its struggles ntugeka go Parkinson's nä rä su kamwire tuthi hari kiuria kiu kingi Parkinson's Parkinson's nä affectigi riri affectigi nä affectigi nä tumitaga atia endocrine disorder ni dopamine ndirikana ni roigwa dopamine ni hormone ikoragwo affected na dopamine iyo ni ĩtũmaga ukahota gwika maundu kwa haraka ukahota gwika maundu smoothly koguo dopamine Parkinson's yako nyitae wakora maundu maku ni maritohaga no ni tukaririria tukarora wega biu yes nginya ndegwire mukiuga arwaru nginya Alzheimer's no meko therapy na mahote gucokereria so therapy ici ciothe tuguteithio ro haha nikio turi haha nigetha tuote guteithania Wambo niko na sister yangu akomsika kwa bega na mkono na mguu inafura akienda hospitalini anaambiwa ni arthritis inaweza fanya apigwe na stroke gutire wiguano gatagate wa arthritis na stroke haya uginake nerori atiriri Wambo sasa na daktari what makes the muscles za mkono to shake especially hapo chini kwa mishipa nikiwa nimetulia suddenly nasikia ni kama ni kitu kinatembea hapo ndani samwa kumana ikuru teta carpal tunnel syndrome atetago shokera kairetu tumitaga carpal tunnel syndrome na muno yukaga ni undu wa wira uria uraruta no gukoraga ni andu aria matumagira moko muno na makaiga guoko handu hamwe hena nerve ikoragwo haha itagwo median nerve ya hihinyo igakorwo ikarehe symptoms ha ukaigwa murwaru araigwa ta kwina tunyamu turagerera haha akaigwa guoko ni kuimbite akaigwa guoko ni kuhiu tumitaga carpal tunnel syndrome gwiciria iyo niyo thina tondu auga guoko tanauga kundu kungi okay thegio ni tondu wa gutucokeria na njira ihana uguo hi daktari my auntie alipigwa na stroke side moja yote tumejaribu yote sasa hatuna mbele wala nyuma how can we help her na maybe gushiria mostly nitugo turenda kumonia gicunje gya gatatu uri ungihota gwikithia murwaru exercise mushi to twarie ma physiotherapist ro nywe ni muri kagoro kumona toraithi na ti mundu othe kwa afford tondu rimwe nikio njiraga airoreri tu ugima mwega mwiri ni utonga winaguo na ni kirathimo gitangigurika niki gituma twire mwiroreri ugo tondu menye physiotherapist ni aririhwo murwaru wa stroke dina mahe dawa ndaigure Dr. Nyuki ni rosajo na kiuga ni maheaga cia kutuma thakame mate oronari riu imagine mafataro macio mothe kwina muiretu wa wira utarari kuwa kuhota kumuteithia riu you know nithu tuyaga ugima wa mwiri o uguo tondu mundu mwa family no ahote kumukosti nyuothe koguo ni wega tukaroraga maundu macio koguo nitukumonera tungihota gwikane tondu wa yo auntie wi mucie o maundu manini tu so twina riri he mundu rako congratulate arauga ne wagari kuma Thika congratulations to our young doctor she's very fluent in Kikuyu and she's explaining very well please tell her that and call her again Thank you muno. Kwaja ne mutumia. Atumia mako appreciate reke ngwire. It is genuine. Maita maige tokora compliment ya thuri. Koguo no akoro mutumia then ukimenye ni uraruta wira mwega. Thank you Sue. Thank you muno aboy. Aya riu ri hena mundu ngiroga atiriri Wambo sasa. Kiuria kigi stroke ni hereditary. Mundu wa gwitu family agikore na uto ndano na arwaru atano mena stroke gwitu ri ni kuga ni ngagia undu to uyu ngaga wakaida ne shoka ringi na kiuria ta kiu.
Asa Wambui ugukora riri taringi andu acio atano kuu kwao muno kindu tugaga ni hindi hereditary kana kiria gifuataga misiini ikoragwo hypertension na sukari ici ni gukora baba wanyu ni ari na sukari wakora chances yaku waga kwimenyerera ni example wa Wambui baba wanyu ni ari na sukari waga kwimenyerera waga korora kiria uraria ni ukugia na sukari guka wanyu ni ari na sukari koguo tumetaga hereditary kindu kingi gikoragwo hereditary ni hypertension wakora mamu wanyu ni ari na tuge mami witu kenjuge mami witu ni ari na hypertension mamu wao ni ari na hypertension na suso wao ni ari na hypertension koguo wakora riri tuge tando acio atano kwao ri taringi mari na hypertension iyo ni tugaga hereditary ithiaga miciini akoro andu ao ni mari na hypertension makaga kunywa ndawa wega ugakora ni magutho ni stroke no stroke dekoragwo hereditary tuina kiuria kia mwisho kire tugucokia ti ndagika ici ni twashoka. Hi Wambo, what is the difference between right and left stroke? If right side the legs are affected plus speech, does healing come simultaneously or what heals first? Gatho ni tondu waciriri rathi na mbere ukiuragia ni ngwiraga atiriri he bata tugateithania tondu woria uguteithia ginya mundu ucio ngi no tugiuka thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu ni tondu turiku simple therapy simple ungihota gwikithia murwaru wanyu wa stroke mucini getha umutwiraga keep your joints moving citigaikare gande na nigetha ahote gucokereria maisha make tatene na muno kumuonia wendo ona kumuhoera ni turokoro riu thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu ndugathi haraya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Maria tukuhariirie inoro hwaine. Hii alama unaona hii ni kisu hii. Hii kisu ilikuwa inindunge hapa hii. Mungu akasaidia ikakata hapa. Jo, maisha yangu yenyewe huku si poa. Mimi nimeambiwa hapa pale chini, pale opposite ni afya center. Ciko cia haguku wa giteri gwakiriria Nairobi muigi ugitunyo thimo na indo ingi muthenya farigici. For justice, in terms of compensation, must go hand in hand with expedited access to justice for victims for police brutality during protests and riots. Ameba kamiti ya guthurima na kuriharia maguraririo na gukua mirurungano-ini kwihitithio. Na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi. Wakanipigia kelele hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema kila mtu anasema namna hiyo. Mutongoria wa DCP gukumithia thirikari ni kwaga kung'ethanira na mbirarũ cia Jubaland iria cingirite Mandera. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kuhumbura nituhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca, even emotional yo twekaga drained. Tabarani ni amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na ani kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Unene wedera komochuko na muthenya nigetha babare kio Rutarana nini ndahaka tairi ciakeza kaburu rora kire na borithi ona ni ngukanetie wambie kundwara uu muthako uyu ndugukorwo ukiwenda mwana wa muthamaki na urekuwa na njira iria atumia a gicagi mekuaga niki ni ndi mwana waku hatire bata wa kwiringiriria thugu gatagati gakwa nawe nie twe na ndagitari na kwaria maithueri tutimatanagio na hanini. Welcome back. Gicunjĩ gĩa gatatu gĩkĩ tũgĩcokereria na ũhoro wĩgiĩ kũramata na gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa stroke kana gũkuha mwena ũmwe ũguo nĩ gũtugaga. Na twĩna Susan Jane Wangari na nĩ physiotherapist na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ na nĩ tũgwĩka practical cia ndagĩka ĩmwe na njĩra na ta ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkuonie hihi tarĩngĩ ũrĩa tũngĩhota kũrora arwaru. Before that twĩna SMS ciaku aya Wambo nĩ tũkwĩrĩtio rĩrĩ difference ya mwena wa right na mwena wa left nĩ ĩrĩkũ? Gutikoragwo na tofauti, gutikoragwo na utiganu wa right, wa mwena wa right na mwena wa left. Akorwo mundu ena stroke wa mwena wa right iramaanisha ati akorwo mundu ena stroke imo affected mwena wa right iramaanisha ati stroke iyo hakiri-ini ya guthire mwena wa left. Akorwo ena stroke mwena wa left, akorwo ni guoko na kuguru mwena wa left gutari na hinya iramaanisha ati mwena wa right hakiri-ini niguo kwa guthirwo na stroke. Iyo ni tofauti. Akorwo ni mwena wa right kuguru na guoko gutiri na hinya ni mwena wa left hakiri-ini niguo kwa guthirwo na stroke. Iyo ni tofauti. Na ni turorio ni mundu ngetirire mundu angimenya ati ni anyitirwo ni stroke. Kiuria kiega muno kiu ni kiuria kiega muno mundu akumenya ani anyitwo ni stroke ri raithi muno wa mbere ni aremwo kwaria wa keri ni arageria kumeria kindu akaremwo wa gatatu ni arageria kuoya kuguru akaremwo ni arageria guikara thi akaremwo ni arageria kuoya kuguru iguru akaremwo koguo na tuge ndagika 3 kana ndagika 5 cithirite ni akuhotaga gwika uguo no thaici ndarahota gwika uguo akamenya hau ni stroke muguthite akona guoko ti guoko kana ritho ni araremwo kuhinga kanua akona mwena umwe ni uthiite uguo ugakora andu aingi aria maguthagwo ni stroke kanua gukoraga gathiite mwena umwe ndarahota kwaria ndarahota kumeria maundu macio mothe ni marakuhe idea ati ino ni stroke. Okay, gushire ndagĩka cinya twina cio Susan no gerie gutuonia ni atia mangika ni atia hitarĩngĩ tũngĩgeria guteithania na arwaru aitu. Hagio mwana wa boy arwaru wa stroke kumuthondeka ikoragwo raithi muno
arafu tugaga atiriri ni ukugite ati kwina andu aria maremagwo tuge guka thibitari kana gwetha physiotherapist hau riu ni tukaga tukera andu wa murwaru ucio akorwo ni brother kana sister kana aciari tukamufundithia mazoezi nigetha mazoezi maya murwaru uyo aithie mucii ageka o muthenya akorwo murwaru uyu ri tuge ni guoko guku kwagite hinya tukamwira atiriri kana tukamufundithia akoya guku kwina hinya akanyitanithia aikarite uthio kana komete gitanda-ini guku inde gutire na hinya akageria gwika atia kuoya iguru agicokagia akageria kuoya iguru agicokagia akorwo ni kiogokora akanyita hau akageria gukunja kiogokora agicokagia agakunja agicokagia agakunja agicokagia akorwo ni haha ristine tukamwira akoya guoko guku akorwo guoko guku gutire no hoti tuge maso stire na hinya ucio wa gukunja na gukunjura risti akoya guoko guku ageka atia agakunja akikunjuraga akinya ni haha ndwara-ini uguo tu agakunja ageka atia agakunjura akorwo murwaru uyu ni aikaraga thi atanagia na stroke murwaru ucio ndukareke akome reke ikare thi na guikara thi atia ukamusupport thiko ya mbere tumeta ringi ndari na hinya wa guikarithia thi ukaeka atia ukareke murwaru ucio agaikara thi no ningi akorwo ndari na hinya ukamusupport no uramusupport atia no munyitirire na akorwo ndukuhota kumunyitirira ugetha indo cigwika atia cikumunyitirira akorwo ti uguo ugetha andu mageka atia makamunyitirira murwaru uyu atanagia stroke wa mbui ni akaga atia ni arugamaga akorwo ni arugamaga atanagia stroke kiria tugaga ni ki ukamurugamia akorwo ndari no hoti ucio wa kumurugamia etha andu umwe ere atatu ana mageka atia makamutithiriria ririkana hau kabere tugire atiriri wagĩa na stroke ni gukoragwo na kindu twitaga neuroplasticity uhoti wa hakiri yaku gwika atia kuhona na gucokerera koguo murwaru tugaga ukanjia physiotherapy tene biũ koguo kumurugamia anjia kumurugamia muthenya uyu ungi kumuikaria thi anjia kumuikaria muthenya uyu ungi akorwo ni ahota guikara thi na miritu ni fani akorwo ndurahota guikara thi wa mbui ndungihota kurugama ni uguo ndiwe no afundithia no atufundithia akorwo ndurahota guikara thi ona kurugama ni thina tondu hinya witu mwingi umaga haha nginya haha ni wanyita koguo murwaru uyu ahota guikara thi next step ni kumurugamia na akorwo ndari no hoti etha mundu umwe mundu andu eri atatu marugame mamuteithie gwika atia kurugama hena kaundu ndona kega ka mundu ratwira tiriri hi Wambo plan a day we talk about bed sores as a result of bedridden patients with stroke tareke tutumarorere na ndagiko na konturi mio ya topic thank muno tondu gukora riri murwaru uria arwarite stroke ri ririkana tuge taringi ni severe stroke yo igatuma iki atia igatuma age hinya murwaru akorwo ena severe stroke ndakohota kwigarura gitanda-ini ndakohota gwikira ukindu ririkana ati ufataire guikara thi na kugarura uria wikarite thutha wa mathaa macio mathaa meri murwaru uria arwarite stroke na tugene stroke iria severe ndangihota kwigarura aikara the handu hamwe ri kana aikara handu hamwe kwa ihinda riraihu ngothi yake ikagia na kindu twitaga pressure ya build up yongerereka igatuma gwakorwo na kironda na kironda kiu nikio tureta pressure so ithuĩ ta physiotherapist twi hamwe na nurses ni tubundithagia murwaru uyu uria abataire kwigarura gitanda-ini ndagaikare handu hamwe kwa ihinda riraihu koguo agaikara arorete na iguru mathaa ndagakeria mathaa macio wa mbui meri akorwo ni arorete iguru mathaa meri akagarurũka agakoma na mwena akorwo ni akomete na mwena mathaa meri akagarurũka koguo ni tubundithanagia ũguo kaugire tugukahuthira atia riu gaka ri ni mundu uria riu uhotete kurugama ririkana kuhona guthiaga o kahora ni ahota guikara thi ni ahota kurugama ni arugama riu ni ahote gukinyithia handu ha mundu umwe andu eri andu atatu guka kumunyitirira tutumagira gaka tugitaga tripod akanyitirira na guoko kuria kwina hinya agakinyithia tripod kuguru kuria kwega iguthiaga na kuguru kuria kwega mwena umwe na kuguru kuria kwega agakinyithia tripod uguo ikamuhotithia guthii kanitha
guthii kuona arata ake ikamhotithia guthii nguhi uguo iria murwaru wothe na tutiganaine kuri hadi kumu affect kana is it adjustable? Ni koragwo adjustable no ni koragwo na to mwanya twi haha tuteithagia ku adjust na adjust gikuringana na kuringana na uraihu wa murwaru akorwo ni murwaru ni muraihu ukahihinya haha hena to mwanya ndio kana ni uratuona wa mbui twi haha ukahihinya ukagusia ukahihinya ukagusia. Thank you othiwega Susan na nitwakena hwaini wa muthenya umuthe ntondu wa gututeithia thank you wakinya kuri gukinya uthi ukimageithia na nginya yo driver etagwo atia tago Edwin arathimo muno Edwin gukurehe asanti na murwaru ro wothe kana hita regi wa stroke we how you know it is well Nejo hita regi maita maingi andu monaga ntumuhaire dawa nitwikirete no mundu ni muriganagiro mura ni arenda kwaririo arenda kuririkanio we wa fata arenda kuririkanio you know even hugging them you know no wega kuthie ona rimwe mukamuruta hau mukamutwara out nigetha karirikana tundu na korwo no saruni reke atwaro tundu turia tungimucokereria muoyo ningwiraga kaingi na ndigatiga kana no gegukwira uguo ugima mwega wa mwiri ni utonga korwo wagurika mundu wothe augura ni kirathimo gitarikana gitangigurika naguo ugacokeria Ngai ngatho ni itsagwo wa muturuge na hwaini mwega. God bless you kuma kuri team yothe ndagitari tunakupenda bye bye.